Mũgũnda ũyũ wa ĩka 4 ũraiyũire mbembe iria iratanyagwo kũgethwo, no ĩndĩ ene kuo maroka gũtũngwo nĩ kĩeha thutha wa gũkora mbembe icio itemangĩtwo nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Thigio, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũgeri ngero ĩno ndarĩ aramenyeka nũ. Famĩlĩ ya Joram Gitau ĩkiuga ndĩrĩrataũkĩrwo nĩkĩ gĩtũmi kĩa makorwo makĩũnũhwo na njĩra ta ĩno, akiuga ona kĩoro kĩrĩa marahũthagĩra marokire gũkora nĩ kĩmomore. Tunataka sana hata tujue ni nani sababu angetukuta hapa kwa sababu angetuua. Kwa sababu wamebomoa choo na wakakatakata hii mahindi yote. Serikali yote inajua inapeana chakula na hii sasa chakula bado heri magikuja makule. Watu wachukue tusikie kumeibiwa, tukisikia baya. Maugĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Thigio kũrĩa matarĩirie matirĩ na thayũ, amu mũgeri ngero ndaramenyeka kana nĩ egũcoka mũciĩ ũyũ gũtabania ngero ingĩ. Ilikuwa imekoma hata ukiniangalia hivi, hata nilikuwa nimepika githeri na tunachoma. Alafu hata inapikika mitungo. Mahoete thirikari hamwe na rũhonge rwa ũgitĩri kũingĩrĩra na gũthuthuria mũgeri ngero ĩno, gũkũ magĩtarĩria ũrĩa macoketio thutha kuona mbembe ici nĩcio marehokete harĩ kũmarũgamĩrĩra maũndũ matigaine. Tunaomba tusaidiwe juu hapa ndio ilikuwa tegemeo yetu. Tuko na watoto shule, tuko na watoto university na niko na watoto kwa secondary, na hii ndio tulikuwa tunategemea tulipie watoto wetu karo ya shule na tupate chakula. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.